from verses 14. Kuringana na mũmbunge Betty Maina, kaingĩ rĩrĩa airĩtu kuma mĩciĩ ĩrĩa ĩna ũkĩa mũkĩrũku me kahinda-inĩ kao mweri, amwe nĩ mekoraga makĩhoya ũteithio wa tauro cia ũtheru, na hau noho mangĩcemania na orahuhu mekoraga makinyamario kĩmwĩrĩ o marĩ thukuru. Statistics cieko andũ a family nĩo maranyita ciana kĩa hinya. Nĩ mwanyita? Kategori ya kerĩ nĩ andũ arĩa mũine nao. Kategori ya gatatũ nĩ strangers. Neno ya out of court settlement lazima tukatae. Juu watu wanafanya hivi na wazee wa nyumba 10. Wanasema kuondoa aibu, ne mama oranyitire kairetu, ne twarĩrĩrie tutigasambie family. Murang'a kwa jumla tumekuwa na changamoto ya gender based violence. Hata kwa ripoti ambayo ilitoka juzi ilionekana kwamba Murang'a tuko juu. Na nĩ kumana na ũũ ambĩkĩte mũbango ũyũ sub-county-inĩ ciothe kenda cia Murang'a, kũrĩa sub-county-inĩ ya Murang'a South kana Maragwa arugũrĩirie kĩharo-inĩ gĩa Kĩmorori Keno. Na wanafunzi wa grade 7, 8 and 9, they are all going to get 4 packets of sanitary towels. Tupigeni makofi. And we have a total of 511 public schools in this county that are going to benefit with this program. Pigeni makofi. Na tondũ wa maithoti wa rũthiomi, Betty igongona-inĩ rĩrĩ manyitanĩire na minista wa mĩgũnda Alice Wahome, ũrĩa kwa ihinda rĩmwe matonanaga rũheni na makĩria hĩndĩ na thutha wa gĩthurano kĩnini gĩa Kandara mwaka-inĩ wa 2023, gĩcigo kĩrĩa Alice athurĩtwo rĩa gatatũ ta mũmbunge gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022 mbere ya mũrĩtwo ta minista. Rĩu gũkĩrĩkana nĩ arethagathaga kũrika kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũgavana Murang'a na tigiti wa UDA, kuria Betty aramwĩrĩire ũnyiti mbaru wake. She has 41,300 about 41,300 girls ambaye atafikia kwa hii program ya kipindi hii. Wamaposo mena minister marehe fiki. Wamaposo no mekuhe gĩkundi kĩmwe nduthi. Na wamaposo no mekuhe ikundi ithatũ mbeca. Together we empower women. Na ninajua wengine mnajiuliza maswali. Ala, hawa namna gani? Betty Esa mimi ni mgeni wake leo, na kwa sababu pia mnajua kaunti yote yeye ndiye anawika huko kwa sababu kiti yake inampeleka kwa kila constituency. Ngiribotera Inooro TV kuma Kĩmorori Keno mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.